Thoko ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya thoko iria ikoragwo irĩ nene kaunti-inĩ ĩno na matũũra marĩa marigicĩirie, na rĩendekithia rĩa waki wa kũmĩararamia nĩ rĩhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ onjoria thoko-inĩ ĩno. Kũringana na minista wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Albert Njeru, wona waki ũyũ warĩkĩrĩra onjoria angĩ 1,000 nĩo magũkorwo makĩgunĩka na gwa kwendagĩria, kuona atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thoko ya kĩrĩu. So we want to modernize that issue ya market thĩinĩ wa Kirinyaga. Na nikio ngavana rauga atiriri ni kwagiriire tugie na thoko igukorwo ikiaccommodate more than 2,000 people. Ati ona mundu ungi angeigua ati nyaitirio nja kiaga ba gwika atia mundu ucio nĩegũka one bandu ba kwenderia. Onjoria maugĩte atĩ makoretwo kwa ihinda inene matarĩ na gwa kwendagĩria, kuona atĩ rĩrĩa kũra gũkoragwo na thĩna wa mĩenderie kumana na ndoro hĩndĩ rĩu makiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkuona kĩhonia. Simi wataithĩrĩ twendagĩria karati mũtaro tukaramba kara tugakorwo twĩ rungu rwa mũtaro wĩna maĩ na tũngĩbĩtia tũcererwo tũrĩagwo nĩ rwage ona ndũĩ. Maugĩte atĩ wona o mwonjoria ona handũ hake ha kwendagĩria kumana na wandandũku wa thoko ĩno, mbara ĩrĩa ĩkoragwo kuo gatagatĩ-inĩ ka onjoria rĩrĩa maratindĩkanĩra gwa kwenderia thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia. Rekei tũthondekerwo thoko, rĩu niĩ ndiraciara ũyũ arĩ kana ngĩũka gũkũ, rũciũ kana gaku goka gakona handũ kangĩrekia mwarĩro, ũrĩa ũngĩ agoka na gatũngũrũ gake nake akarekia, ona niĩ rĩu ndigũcoka gũthiĩ Nairobi. MCA wa Kiine Geoffrey Mũrĩmi kũrĩa thoko ĩno ĩkoragwo akiuga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ onjoria na aikari a kaunti ya Kirinyaga makũgĩa na mũnyaka wa kũgĩa na gwa kwendagĩria matakũhatĩkana. Thoko ĩrĩa gwakwo gũkũ ti ya 200,000 ka milioni 200 makĩria ma milioni 300 nĩgetha na ithuĩ tũgĩtinio igoti tũkamenya ritũ harĩa rĩrathiĩ twĩkĩte ũguo tũtiĩkĩte wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.